Wacha. Wango. Niliibiwa kwanza. Sasa ile imebaki ni hii. Na unaona kunazo wanachagua juu hii ni moja na haijachukuliwa. Isu amiteleke tuge sagana wiguru. Itandu ena thoko kana kwina collection iho. Ya kurira twaro. Into tikumwe. Nundiwe nitakuruta 20 kana 30 iria nditagugusagana. Toke ni citũ nĩ cira ũtukũ. Na rĩu ona yakwa ona nĩyo yagegirie andũ tondũ hau gĩkoragwo hingĩrĩtwo harĩ hahũre na nyundo biũ. Niĩ ona ngĩkĩrigo nĩ cira ũcio. Nĩ wona rĩu ithuĩ rĩu ndagĩka ĩno tũtikĩrĩ na thitima, ithuĩ tũikarĩte nduma-inĩ ũguo, na toke niyo yakwa na ndĩraninĩte mĩeri 3 kuma ndĩmĩgũre. Yagũrirwo 5,000 kaci. Ũici wa thitima ũgĩthiĩ na mbere tũna hathara tondũ kwagĩa na nduma naguo ũici ũcio ũngĩ nĩguo wambĩrĩria wa kũiywo. Nĩ tũkoretwo na ũici mũingĩ mũno gũkũ wa ngũkũ irarutwo nginya manyũmba na nĩ tũĩ wega irarutwo hĩndĩ ĩyo kwagĩa na nduma. Kũguo gũtarĩ na thitima ona security ti njega. Tũgũteithĩka atĩ ona twagũre ĩngĩ ona twekĩra ĩtoĩ gũkĩiywo o ũguo marakua. Tondũ ona arĩa mathiĩte kwa Kenya Power mathiĩ marathi magaikio oro ũguo na magatiganĩrio. Kũguo gũtirĩ action ĩroyo na Kenya Power ĩyo. Ũtũkoria nĩkĩo tũroria rĩu korwo no tũgĩe na mũndũ ũngĩtũteithia tũmenye nyamũ citũ ikũ tondũ ũngĩiya mwaki wa thitima wa nyũmba ĩno. Tũĩ Kenya Power nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya mwaki ũiyĩtwo nyũmba ĩrĩkũ. Ũmũthĩ kanyamũ kau karoyo gagathi gagekĩrwo handũ na gagatuĩka nĩ kara operate na gatiramenyeka nĩ Kenya Power. Mahinda maingĩ nĩ marĩa tũkoretwo twĩ off tũtarĩ na wĩra. Tũgakorwo rĩngĩ tũraherithia nginya customer tondũ customer mamenyerete gũka magekĩrwo thimũ mwaki, magekĩrwo mahiga mwaki na gũtikĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩthiĩ na mbere. Ũthondeki wa thimũ rĩu thaa ici kĩndũ 80% nĩ ĩhũthĩraga mwaki. Ũguo gũtirĩ ũndũ tũngĩka tũtarĩ na mwaki, nona?